wa kiama gĩa Gĩkũyũ ndirenda kuga nĩ kumanja tondũ tũkomba tũrore atiriri ciĩko cia gũchitira irĩko nigetha tutikauge kumanja na he tũndũ tũngĩka tũtumĩte nja. Karibu sana gwĩka kwa Inooro. Thank you muno Akarura, long time. Na Ngai akoretwo mwega nĩ amenyereire na akangenia na ngamucokeria ngatho nĩ kũndehe ũmũthĩ. Ngeithie eroreri aitũ othe tondũ no maranyandĩkagĩra tĩkaĩ ndathire kũ. Na ndiũĩ nĩkĩ thimũ yakwa ĩrarĩra ta ndĩ nja. Koguo ĩyo nĩ ĩrateithirie mũno tondũ mareranaga nĩ aumagarĩte. No it's just whatever. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wauga ũmũthĩ twarie ũhoro wa kumanja. Yes. Nĩ kumanja yake. Reke tũmĩte cheating na Gĩthũngũ. Tũtikambe kuga nĩ kumanja tondũ twambe tũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tuga nĩ cheating rĩ, nĩ ciĩko irĩkũ icio cionanagia mũndũ nĩ ara-cheat? Niĩ ndĩciragia cheating nĩ kumanja ya mwĩrĩ. Na mwĩrĩ. Ti nyũmba, kumanja ya mwĩrĩ waku. Ũkenengera mũndũ ũngĩ. Very nice. Wanyita. Ũgĩtarĩria nĩ kwĩnengera mwĩrĩ waku. Nĩ kũrĩ ciĩko ta rĩu ũngĩkora mũno corporate babes nĩ ngũigua magĩcira ũguo kuga no ũcemanie na mũndũ gũkũ ta rĩngĩ wĩra-inĩ ũmũhe hug na rĩngĩ nĩ hug tight. Ĩyo no uge nĩ cheating? Niĩ ĩyo ndimĩtaga cheating tondũ na nĩ hagagia andũ. Niĩ kĩrĩa ingĩta cheating nĩ ta prolonged kissing. Pecking, I don't mind. Pecking is not cheating. Ndionaga tarĩ tondũ rĩrĩ. Pecking, wakĩnjĩka wega, you need a peck just like a pat. Rĩu nĩ gũkũ depend na mũndũ, no niĩ ta Wanjirũ, kissing kana kumanja ũgakoma na mũndũ ũtarĩ waku nĩcio cheating. Rĩrĩ tondũ hau nĩho ndamba twambe twarire mũthingi witũ tanamba kuga gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ambe a cheat. Nĩ kũrĩ andũ ũkoraga nĩ ũrakora ũkĩaria nao mũno makĩria mũtirĩ ndũgũ nĩ mũhĩrĩga ũcio ũngĩ no nĩ ũgũkora nĩ ũramwarithia mũno makĩria na nĩ ũramũhe tũũndũ twaku twa thĩinĩ mũno makĩria. Ũndũ ũcio no wĩrwo nĩ cheating na nĩ ndũmĩrĩri ũtangĩenda mũndũ ũngĩ hihi akorwo agĩciona. No mũtirĩ ndũgũ-inĩ. Mũkĩambĩrĩria rĩ, mũtiambagĩrĩria atĩ ũramwĩra kwĩna ũndũ. But one thing leads to another. Agakũiguĩra tha nĩ ũrĩa ũramwĩra kĩrĩa ũragerera nawe ũkona hakwĩigĩrĩra kĩande mwarie rĩrĩ rĩngĩ mumire nja. Koguo hĩndĩ ĩyo ũrakorwo ũkĩandĩkĩra mũndũ tũmessage twa thiri ona ũtarongoreirio ũru no kwĩrwo nĩ ũra-cheat. No wĩrwo tondũ mũico-inĩ nĩ mũrĩgĩkora mwĩ nja. Ona akwĩre atĩrĩrĩ ndĩrenda gũkũhe therapy nĩ ũndũ wa mau ũgereire. Koguo rĩ no tũcemanie handũ. That's not wrong because tũtirĩ na ũndũ. I just want you to get a therapy. Kwanza mwena wa Ibrahim nĩ marĩ language mũno atĩ mũtumia agĩkamenya nĩkĩ areingĩria rĩ nĩ athire. Ũguo ũragĩrĩ gũtwĩra gũtingĩkorwo na ndũgũ ya andũ erĩ tũtarĩ mũthuri na mũtumia na nĩ ndũgũ hatarĩ ũndũ. Nĩ kũrĩ moĩ kwĩ control. No angĩkorwo nĩ tuonaga nginya pastor atwarĩrwo thĩna maria ningĩ aigua nĩ agũa rĩ mũndũ nĩ mũndũ Akarura na kaba kũ avoid tondũ ithiĩte ĩkarehe nginya mathĩna ũrambĩrĩrie kũmũhe mathĩna nake arakũhe mũrekora wa iringi na ithiũrũra mũrera na Ngai ithuĩ no tũhote ũragĩthikĩrĩria no ũrĩa ndathikagĩrĩria nĩ kũnuma na kũhũra rĩrĩ rĩngĩ rĩ agakwĩra uma. You get out of that toxic marriage. And I get out of that toxic marriage. Tũhikanie. Ithe ndwagĩthiĩ gũtuĩka side chick ya mũndũ ũcio. Na rĩngĩ ũramũhe cio ũrĩa mũthuri gwendete atumia. Nĩguo. Atĩrĩrĩ nĩkĩ ũreka ithe ti gũthiĩ gĩthiũrũrĩ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ makorwo magĩka maũndũ macio kana maume nja ya kĩhiko? Ta rĩmwe nĩ ta rĩu ndauga rĩa inegene. Athuri nĩ marĩ allergy ya inegene. Na ya ndakwĩraga ciugo haha ndaugire tũhe athuri domestic support. Domestic support nĩ kwaga kũnegena. Na ndirauga no atumia anegeni. Ona kũrĩ athuri nagging anegeni biũ ũkaigua kaba ũtarĩ kũu. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga. Handũ ha angĩkorwo biũ nĩ ũraigua nĩ ũranegenerwo rĩ, handũ ha gũcheat rĩ, ũrarega gũthiĩ kũu ũtaranegenerwo nĩkĩ?
tiguo ndakwira ati andu uria ndimonete ni mambaga gwikia kamuti akauma Umenye harikite nginya ha. guthima harikite nginya ha nona ni wauma na wachit ungi ni emotional ndaraheo emotion tariu taugire kindu kimwe kiendetwo ni atumia ni affection na muthuri waku okaga hana tari kwa jeshi uka ndaguthakagia ndakuringaga itheru ndakwaragiria ni gukarutite mawatho ni uguthii ungithi handu hangi muthiite ringi uhiki one mundu rakunurira gacoda arakuguciria gati arakunengereria arakugurira kamurago ka ngari ringi oneirwo ni muthuri gwa agukue mucemanio hiki agakuhingurira akwa you look good muthuri waku ndari akwira tundu turia tutumaga andu mathie ni tunini muno tungithondekwo no nakuo kuria athuri nao maregire wira wao responsibility arenda mutumia ekage maundu mothe kama mutumia ni ekoraga erite muthuri akerwo auga matiiriga nyama akagurirwo kilo 3 no mundu ucio ona ndarenda kumuhikia kana ki ni thamu iguira tondu muthuri we ni irresponsible no menye kuri irresponsible ri kuri ugukora nyama eri ngarange amirie uru muno na ndorie yumire ku so korwo andu no maige uria mehitire makihikania wa Karura ati ni ndakwinengera nie na indo ciakwa iyo ni mihitwa yo hiki na ni ndatigangi ni undu waku hindi yo wanjinengera ri na indo ciaku ri na riu twakinya ni uraregona kugurira ciana irio ri thi mundu ndakwahuka athina hau acoke yes he mundu uranyandikira kuga atiriri ithuĩ rumwe tuchitagane tondu twendaga the mother of our children and the love of our lives twendaga mami wa ciana citu na tukenda mwendo wa ngoro citu in fact he muthuri uranjirire atiriri tukiagio andu mutinda mugitwera ni tuaga ma side chick korwo atumia ni moi side chick nicio iratuma micii rugame kimuria what do you mean akijira ngikorwo nyumire kuria kwa inegene ona ndiraingira nyumba 30 minutes niguo mutumia aramenya ni njukire no gwa side chick ati ndeo hi babe coffee koko what mira niguo aranjirire ndaki mwiro uguo nikire onaga umuthi reke ndetere atumia mburi hanini tu reke ndematetere o hanini tu mundu uyu angithi gwa side chick atai na kindu ri no amukirwo uria amukagirwo uguo niguo ndamuririe riu etwi hamwe ndetereire arie ngimwira atiriri muiritu ucio tiganikire arona wina kio ri ndangithi haria kuoya mundu ratindika mukokoteni tondu ni uyu ucio is hard to mouth no we ni arona kirio ri kirio koragwo nakio kirio ratwarithia kugo ndaroka ni wendo na riri urauga ati ucio nuo utumaga gwaku kurugame ni urehenia tondu ndaraguteithia in fact ni gukudrain gutwikaga atumia ni turi hinya muno wa kindu gitagwo kudrain star cia rume no ungikarora athuri amwe mangiumbana muno mathiraga no ahikia cio marombite ri magaikara maica mega muno to ni ahotire kuia star ya muthuri ucio through sex tareke tuke discussion ile koragwo eho gatagati ga athuri na atumia uhoro wigie gucheat kana uhoro wigie kuma nja yake hiko athuri ni maugaga na ndenda tureha kana uhoro ni wauma ni maugaga ati ithuĩ no tume nja yake hiko na tukome na mundu tondu undu ucio wauma na kumana na mawigwi no hoka ni mutumia wauma na kumana na ngoro maundu macio ni mama nikio wonaga mundu ona no athie na muiritu na makene utuku mugima no next week ndangimuririkana ma akamwira we were with you okay no mutumia tondu ndu ucio umite ngoro na nikio wonaga iritu amwe makiura tondu eciririe atiriri uri endete mundu ucio na ngoro ri nikio kiri amwira makome tondu ni amwendete take gutiri aya ni ndagikeo no horo ucio wathira ni arikia na no nyende atumia mamenye uguo ona iritu ya kwamba ugithi kuingirira mundu ugage ucio niwe muthee wakwa ri abomenye kana arakwenda ni undu wa hindi iyo tondu mama ni ainukire gicagi ni akwenda gwikenia nawe umuthi no next week ndai no horo waku matihana ta ithu atumia na nikio onaga atumia makirua tondu we ni ngoro na ni ekirire mundu ucio ngoro no ria kenire nake urio ngoro
koguo angeigua hari ungi ukire kuoya gikeno kiu ni aruaga. Is cheating by mistake? Ni hakoragwo na ati kaundu gaka ni gwikora ndirariho kana ni kaundu mundu abangaga? Cheating nyingi citiambagiria na kubanga, ni mundu gwikora. Atia gwire njira nona togwa thuri maheagwo transfer magathi kunene ndari umagara atuite athi kubana asa no ni aramenyerete mutumia wake asa wake mani uramatetera wait tuguthi kweri tondu no atigwa tharie ni ti gutie mundu ndireka ati hindi o matigana ri ni hari ugwati uri athiagie mundu nake uge ai ona ni ndatigwo oe mundu othe ni gwikora tondu he kindu kiaga. Nitwarie uhoro wigi aya matitaga me hamwe. Yakora muthuri na mutumia aumaga rucini na agacoka hwaini ni ka mistake ni kaundu tungiuga ati gaka ni ga gwikora kana ni kaundu mundu abangaga. Amwe ni mburi ya rwanio ndemethie ugire ati yanagia ina mirio kanua kuri andu mombitwo ati no nginya ikare agicenjanagia tumia kuri angi mekoraga athire drink na arata ake athuri hoka iretu athuri a mauma atatu hoka iretu atatu no aigua gutiuma mibango mona ni twega tutu o mundu oya gake kuu ni gwikora no ni njiraga athuri atiriri matige gutongorio ni last tondu yo ni last akeririria akaona ari nako na thii so hau ni gwikora na mona ni maiguaga me very guilty manoka kwa office kujuria gwika ate tondu ona mutumia tarathoma uthiu uria ndirekire riu gakimwira ho to do he mundu ranjira ithuĩ arume tutiriaganu ni gwikora twikoraga na tukahera muno maheraga riu no ana na tutiuma no cio by the way ni maheraga tondu tigwa kubangite ona akoragwo na stress muno akibanga gukwira atia tondu riri ona Kamaru ndu akiguire ainire acemania na mwiritu kangima na ndamuwi ti akorire amurorete ta gitarara agikoraho akiro ndungithio toi gwakwa agikora ni athire mucii na kugira munene Nyeri eiguire gukiire akiuma ta muguruki ithe ndathire gu cause accident. It's a song no hari undu ithomithanagia that rimwe athuri mekoraga magikoguo ona atumia muguthie ngurubu ngari ithuke mwirane tuingire itukari kanyama mukorane na athuri akeni mwambiririe itheru hau muthuri omone na muiki uretwa akarura tiburu oke ambiririe itheru nawe no amenya nawe wikore ni gwathi uguo hindira ndirakorwo ngigua ati arume ni gwikora mekoraga ri ni ndirarigua atiriri kae kiugo wendo ni kuga atia kae wendo atakoragwo ari kuheana ngoro cianyu utana kimitiga mucii thikiriria rathi na ngoro yaku kimenyaga nini nyendete mundu ukimwendete by the way hau niho njiraga na iretu matige gwiciria ati kwendwo na nginya gutwarwo riri mutumia ni muthure the wife is still the best mutumia ake niwe the best na onamwe no iguaga makiuga ngai ni mama yo ifudaretikia ati ni nginyirie thaa thita no aramugweta nginya hau muri no hari kaundu airitu meciragia ati to ni endirwo ri uria ni kumenwo na nikio njiraga athuri ona ungihitia wikore ndukanari undu negative wa mutumia waku hari airitu because that is all they want to hear na riu amwira ithe ndwamuheriwe koguo wendo ona ungiona kiuma na hau nja uri ngoro na ndakwira uria manjiraga nia makoragwo magicheat muno ni atumia kana ni athuri ovulete anga ni maiganaine daliro na ni ama thiini wa utwiria kuroneka ni maiganaine tondu hari na kaundu at least ithue kurakuru ni twagagurukaga tukarina na uhoro ucio gathira ikare anyure yauga akumba na rugongo nyumbu kianda revenge a woman can do better agagithia kombo ungihota te kudeal na partner urakorwo agicheat kana partner urumwe nja ya ndugu na kihiko no ni umunyitete kani ni umunyitete umunyitete yagihera no amunyita akwire baby ona aturie maru you will never find me in that in such no liwatumia riu ndingikuohera riu ndingikuohera
na no ithuĩ tũrathi kanitha tũkauga the Lord's Prayer, forgive our trespasses. we anginyita mutumia kana mutumia anginyitwo agitharia ri we ne bati kuoherwo tondu wa mwega na ingĩ mohanĩire gwakwa ofici, they do makerana rĩu twakinyia hau ke tũrekanĩre tũrere ciana, they do andũ matige kũigua ta matangi. By the way, unforgiveness is one of the reasons kũragĩa divorce. Reka njũrie kĩũria gĩkĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ wakorwo kiuga tũkorwo tũkĩohera mũndũ hĩndĩ ĩrĩa wamenya nĩ umĩte nja ya kĩhiko na kuma nja ya kĩhiko gũkana maũndũ maingĩ mũno makĩria orogwata mĩrimũ ona kana ona orogwata mwana ũndũ ũyũ gũcoka ũrorwo atĩa rĩrĩa wakinya atĩ nĩ ũrohera mũndũ ũrauma nja ya wendo ũmũthĩ akuma nja ya wendo rũciũ akama arakora gĩkĩra mwĩrĩ waku hatĩka-inĩ na mwana ciana ciaku? Niĩ njĩraga andũ kĩci ĩrĩ gũkĩria maita merĩ rĩ, hihi mũkone marriage counselor amũteithie tondũ he's acting out of lust. Ona ũcio mũtumia ũrathi maingĩ nĩ gwĩkora akamenyera chovia akaigua kĩndũ kĩu nĩ kĩega agathiĩ. Rĩu njĩraga andũ tondũ nĩ magĩũkaga na makainũka manyitanĩte moko andũ makũraganaga tondũ ũyũ nĩ arachitire. By the way, even men come to tell me my wife nĩ ndĩreciria ndĩmũte nĩ arachitire. Moka hau maria rĩ akamwĩra ithe wendo andekeire ona nireke ngũrekere makainũka. Right, ndakorwo ngĩrwo tũkorwo tũkiuga ciugo citũ cia mũthia mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno makĩria no hena ndũmĩrĩri igĩrĩ ngwenda gũthoma. He mũndũ wanyandĩkĩra aranjĩra atĩ mũtumia gũkorwo akiuma nja ya ndũgũ akoragwo arĩ kĩndũ gĩcong'i mũno makĩria. Wetho na ũngĩ Mwangi wa Flora kanjĩra watho wa arũme. Sawa. Watho nĩ kũmbana. By the way, ona Anita mũtumia rĩ nĩ onake mũtumia ũcio ũratharia nĩ aikarage guilty. Nĩ arĩ guilty gũkĩra mũndũrũme. Honekaga he horu. Na ndanerwo nĩ atumia atĩ makwaria na mũndũ magathi kũingĩra mũkawa ta makakamwĩra nĩ acoka ndakwenda. Force gĩtũmaga atumia maigue ũru mũno nĩ gwĩka maũndũ mau. Arũme ndiũĩ kana nĩ ũrĩa merirwo thoni ciao irĩ igoti. Atumia nĩ ma-affectagwo matharia kana mauma nja kũrĩ athuri. Mũndũ wanacemania na mũthuri wake atharĩtie ciugo cia mũthia tondũ Elijah aranjĩra nĩ kũrĩkĩrĩria mũthuri wake atharĩtie kana mũtumia wake ũngĩmera atĩa? Marekanire. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ ciana ici irakũra rĩ nĩ iramabatara rĩ na angĩkorwo ũtharia no ũtigwo rĩ no merane matige nĩ ũndũ wa ciana ici. Alright. Nĩ ngatho mũno mũno wa kĩama. Ndũkĩreke ngeithie mũndũ magwendaga kwĩra ũhoro wa birthday. Gwĩ cũcũ magwĩkaga birthday ũmũthĩ kũrĩa Crayfish Naivasha, Sarah Nyambura wa Meta na mwarĩ wĩ kũrĩa Texas wĩtagwo Muthoni daughter-in-law na mũndũ wĩtagwo mũthuri wake gwĩtwo James Kamau nĩo maratũmĩte manjĩre thina kũu no nĩ nemirwo. But cũcũ congratulations. Na njoke ngeithia andũ a PCA Makadara Church kũrĩa thomaga mũtungatĩri Mary na athuri othe a kanitha na andũ othe tondũ ndiugaga kũrĩa ngoragwo na nĩ ũru. Mũndũ nĩ akwendwo akauga harĩa worship-aga ngoragwo PCA Makadara na nĩ ndamageithia othe na nĩ ndĩmendete na ciana ciakwa. Nĩ ngatho hau nĩ hote gũkorwo tũgĩkinyia ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakorwo ngĩigua a tight hug, a peck kũu ti gũcheat ti mũrũgamo wakwa nĩ mũrũgamo wa kĩama mũtarani witũ. Nĩ njĩtagwo wa Karũra Wanyũtũ mũteithĩrĩrie na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangarĩ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.